Mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ gĩtumĩro kĩa ũgendi wa bũrũri na o mwaka magana ma ageni na agendi nĩ maceraga mwena ũyũ nĩguo gũkũngũĩra mambura ma Christmas na mwaka mwerũ. Imwe cia igucĩrĩrio cia agendi nĩ hũgũrũrũ cia iria rĩa kĩhĩndĩ, mikawa ya kĩũgendi, kĩringĩro kĩa feri mwena wa Likoni, Fort Jesus gatagati-inĩ ka igucĩrĩrio ingĩ. Na nĩguo kũgacĩrithia icigo iria igucagĩrĩria agendi o ũndũ ũmwe na kwambatĩria gĩkĩro kĩa wonjoria na riri wa taũni ya Mombasa, thirikari ya kaunti ya Mombasa ũnyitanĩri-inĩ na kambuni cia andũ kĩũmbe nĩ inyitanĩire gũthondeka na kũgemia taũni ĩno o ũndũ ũmwe na kũmĩongerera ũkengu maitho-inĩ ma agendi. Onjoria taũni-inĩ ĩno makĩonania mwĩhoko mũnene wa kũgacĩra kwa biacara ciao kumana na ũingĩ wa andũ arĩa megũcera mwena ũyũ kahinda-inĩ gaka ka mambura maya. Wĩra nĩ ũpikaga mahinda ta maya na nĩ wambĩrĩirie gũpiki, nĩ twacokia ngatho na tũrahopu by the end of the year, by the end of the month nĩtũkorwo twathũkũma hanini. By the way ithuĩ tũtinũkaga December, koguo andũ arĩa megĩcagi mona tũtagũka December ti na ũru, nĩtondũ hĩndĩ ĩyo nĩũrũkorwo na kamweke kanini ga gũthũkũma tũkĩũrũkaga na kũu February rĩrĩa wĩra wa pungwa. Na kuona nĩ kũrĩ na namba nene ya agendi arĩa megũkorwo magĩcera mwena wa gĩcũa-inĩ, kambuni cia bathi cia ũkui wa mũingĩ ikihinyĩrĩrio itigĩrĩre matereba ao nĩ mathingatithia mawatho ma barabara nĩguo gwĩthema na mĩtino ya barabara. Tunaomba bus companies na tutaendelea kuwaomba kama ni basi wawe na driver wawili, kama anaenda hiyo masafa mrefu awe na driver wawili ama apewe nafasi ya kupumzika. I would urge members of public to make sure that they abide by the traffic rules and regulations so that we can be able to have a free flow of motor vehicles. Honge cia ugitiri kaunti ya Mombasa ikiranira ugitiri wa kuigana kuri aikari na agendi kaunti-inĩ ya Mombasa. We are ready to give maximum security to members of public within Mombasa. Those who are coming from to visit Mombasa, they should not fear anything, because we are ready to give 24/7 security. We have managed to deploy enough police officers within those areas. All what I can tell members of public is to make sure that they are the first policemen and gukinyaniria na riu matura maria marĩkĩtie kũgemio nĩ kibarani na roundabout ya Makupa, barabara-inĩ nene ya kuma Mombasa gũthiĩ Nairobi na barabara ya Jomo Kenyatta taũni-inĩ ya Mombasa. Riu namba nene ya ageni na agendi ĩgĩtanyagwo kuongerereka thĩinĩ wa taũni ya Mombasa. Onjoria kaunti ya Mombasa marĩ na mwĩhoko nĩ megũkorwo na mweke wa kũgacĩra thĩinĩ wa wonjoria wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.